mosari no ndigaikare haha na mosari nyingi si hakuhi na barabara ugwo thina ti mathanduku thina mabe mari cia mosari mabe mari cia ni no jugire mabe mari cia mosari mosari cia be imomorwo na mosari cia be cieherio tondu ndu wa mbere mundu ucio uria mundu uigite kibanda kia waru haria kana mundu uigite kibanda kia nyeni haria mundu ucio oi no wira aigite na tarire customer te hamwe na customer ciaga ni ukuigwo makinugunika na kaya ndu matarahuruka te hamwe tondu kigo kia gaikiuga ati thini ibuku ria koherethu ni kuri hinde ya Yes, hello hello mwiroreri wa muhewa maingi show orahamwe na Kuroria TV ngunyitio ke ni muthenya wa umuthi muthenya wa umuthi turoka twi guku imwe kwe imwe kuma ko kafati kafati kwa Bishop Kiama kanithaini wa Akorino bottom up ministry no no ase jirio ri to yitago bottom up ri deheririe na ndari eheririe riothe niguo riu kanitha twitago bottom up itago Christian Love International Ministry Christian Love, Christian Love, Love International Ministry. Na gusho ge muhera ni undu wa gukimita bottom up. Bottom up ni twehereire kuringana na uria guikarire na kuringana uria kuhana. Wi gundungikora ni uragerera bara ini ndito. Wone bara icio uragerera ri we ndu toria. Na tondu handu ha kurumagwo na urarumwo ni tondu wa mundu wikarire gitiri. Na ikarire gitu we munye gwake ni kurariyo ri na ni kuranyuwa na ciana ciake ni nangire ri. Nie ndiri murangire na nie nangire tu ni Jesu Kristo. Ugo ngiheria ritwa riu na ngira ngai uria ndamurire na tukiguithania na ngai na ngiheria ritwa riu ugo ritwa riria ndirahujia nario ni Christian Love International Ministry na nyendaga gutangatha wega muno ta wega te kanitha wakwa tu wakurino kanitha witu kana kanitha wa ngai ni wa andu o andu othe wikire bana utari yes yes ugo nani no thome guku kwa Bishop Kiama riu ri mwiro ri tukiri guku Christian Love International Ministry kwa Bishop Kiama na ni tuko tukira gena Bishop Kiama maundu ni maingi of course it's been so long kuma ri ajirigite haha na riu ni ndagikinya ndona kanitha no rorete wega kanitha no rathira kanyeki ni gathondeke kamutirike haha ni uthondekete riu ni ndatigite kwa gena kiungu kwa Bishop Kiama ni ndatigire wanjira ni waiyo na kije ni ukwenda guthama guko okay cio ngungo itiagaga na bara thini wotu ngata itiagaga na nguri undu umwe hari kindu kimuingienda gukwira no kinyite vega hindi cio thi ungikona ugitungata na nduri na bara na nduraririrwo nduri kundu urathie no nduria nie njuwi na ngoro yakwa kuma tene kuma riria ndaciarirwo ati hindi cio the muti utari matunda ndikagirio mahiga ni hi barabara-ini uguo hindi cio the hindi ri urarumwo ri na hindi ri uraikirio mahiga ri icio ni ihi ciraikia mahiga kuria kwina matunda wanyita uguo ndu uria wiho ni atiriri nie njuyu tungata wakwa either kana ni andu eri kana ni andu atatu ndiratungata kana ni andu ana kana ni andu atano ndiratungata acio nio ngai anjitiire uguo kiri itaga tiga ndigatiga ngai wakwa na ndigatiga bitikio wakwa na ndigatiga kigongona na ndigatiga gutungatira ngai maundu undu uria nie njuyu na ngoro yakwa ni ati nie ngai ni anyendete ona acio angimamena tondu mundu ti bia endo ni andu othe ona aria mathuire ni kuri andu manyendete ona andu itu mangimena ni kuri andu manyendete taru ona mundu angikua mundu wa ngai nguri undu umwe umuthi ona ingihuruka ndungiaga njangiri imwe tegaga koinange kana ona ingi cithunguka go guku ciana igwa ritwa Bishop Kiama aige ndathie mathiko ma Bishop Kiama no ke na ingi tiri na thiko uguo su kire wagirwo ni kumenya wetirwo niki na purpose ya gwitwo niki na ngai aguthurire niki na purpose ya guthurwo niki ngai akwendirie uguo hana niki to ni andu ingi muno atigire he muini wa ribora inire araigire ngai ni ari kimenyano aingiraga muci agathura mundu umwe ke nguire taru he mundu hahoragerera ndungata cia ngai nyingi muno iragerera kona ndungata iyo ndiri na mbia ni yagire na andu angi mara ukona for example ukona mundu ni abiriria kanitha na ni wapiki ndugatengeranie na ucio wanjiriria kanitha na ni wapiki we rumirira mwito waku rumirira njira yaku na ngai na hau niho ngai agakuririkanira uguo nie ndikuite ngoro ona kwagia kiungungwa kugie bara he kigo kimwe njuga na ndigatiga kuga na giki ona ngucirio na ndakua ni gigatigwo mugambo to Elisha Elija atigire mahindi make maringaga ciama ndiri ndatiga kuga atiriri muici wa guka kunjia kana ona aria mana nyamaria ri ni mundu ina kirembata giki giakwa na ndigatiga kuga uguo either kana ni mekuhoya kana ni mekuruma na ndigatiga kuga nduri ku na njuga gugu na njuga gatiothe njugaga tiothe manyite wega tio no uria wikaraga thi akabanga njama ni tondu ena kanitha guku no anyita ena kanitha guku na ndareta kanitha uyu thi na mbere tondu ni arona ngwiciria wake ni uracoka thi no gaikara thi akabanga njama thi imuka ye Bishop Kiama na gathi akari handu ni getha moke munu we that means ona tikoya maiaga ni kuno meka gathi but ni ni hinya ndi heyaga tondu koro ni mundu ngi wiyetu maita macio jiyetu ona ngiri kuhinga kanitha no ni ndira uhinga na kuga ati ni ndirenda kuhera ha homuthi uyu ri
Yes, ni ndirenda kuhathama. Noguo ni nguga maigu ni ndirenda gwikaga. Ikira pause kidogo. Tweka interview last time ri. Ni wanjirie ni wenda kuma haha. Na ngitiga ndariria ndo haha mitambo ini ngimera atiriri. Ni tunyitirire Bishop Kiama au Megafat. No nyade ujire atiriri. Ni kwagire na feedback oyothe. Okay. Na yako yari hori ni yakinyanirire. Okay, feedback ire yagire ri. He mundu mwahuririe thimu ite gutindangi ari horo wake haha. Akinjira ena kiwanja handu fulani. Wanyita. Na akinjira kiwanja kiu ri ni arona wega kiwanja kiu ni akunenge. Ni akunenge. Na gikinjirira hari akire after that comment cia thi cia ndikitwo ri andwa roho wa kiwiru ri kirukagia kainigio kirari umuthi onathi mudanjoyagira ona ndaragia nanie na ndamura ni guthikwa nake wanja ri ndari ekatia ndari aria no wega wake ni mundu ari na ngoro ya ngai tondu itambairia cia irwo ni anguriye handu hau no nyambi kuga ni thengio kuri we ni andumire besa cia kugura itambaya na itambaya ndekira ruciini waini ngeheria ni tondu wa wicio riku ni anguriire itambaya na ngikira ngai ni wega hatiagiria ndu eri atatu mundu atumire ngiri yake ngiri igiri ngiri tatu ocia kurugamirira to ningi nengero cia kanitha njiro thi ugure ngitambaya gya kanitha ona code ngigura uguo aria ma feedback iria yagiria ho ni andu eri kana atatu na ngicokeria ngai ngatho na bado ona muthi kuri andu mafuataga ona ringi amwe marugamaga nanie turuhe muthuri he muthuri wonire rugano ru na muthuri ucio arauma kuri araumire akiuma murimo na agiuka haha na akiona kanitha no akundu gwitagwo Nyandarua na akiona kanitha na akimaka muno tondu ni anjuririe ati andu ni kimakuragia ti kanitha munene winaguo ti kanitha to ihiga winaguo ti ndo nyingi ciiku makuragia ki ngimwira no kiunuhu uguo wego tiru ndu tohotire kwaria nake na gutiru ndu tohotire ati kwira na ngani akuri support kana ki na ngigicokera ciake murimo na uguo ciria ndu mundu ni ahego chance ya gwithugunda riu no koni are thugunda taba undu baingi muno make mwenyewe uguo ni ngoretwo ndi haha na no ngoretwo ngitungata ngai na ndui hindi ciothe kungikage githingithia nginya cirikari moraga ni ukoragwo ni utiganiirio ni ngwendaga gukahu hakiuria atiriri thutha wa maundu maya mothe gukorwo magithie na mbere ri ashirika mari okuo amwe ni morire amwe ni morire na niyo hari kindu kimwe he mandiko thomaga na maya gutiri mundu ungiuka kunjira ndikana thome kiugo kia ngai kiuga haria haria ri kana tatu hau niho ngai akoragwo mandiko ma ngai makauga Joshua arugamiria akihita niye na nyumba yakwa turitungatagira ngai ona inyuothe mwarega ngai uguo niyo na ingiuka na nyumba yakwa kanitha ngoro ni ithuĩ twahoya na twainuka niĩ ndirĩ na thĩna tondũ ngai eho no wende kũmera kaũndũ kamera-inĩ ndirĩ no nyende kũmera ndĩmere atĩrĩrĩ reke ngũre ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ wĩhotaga na gũtirĩ mũndũ wanehota nĩ ngoretwo ngĩmera ũndũ ũyũ ũmwe na ngamera kaingĩ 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 ũhoro wa kanitha mũndũ nĩ gwĩtwo wetagwo na ũthiaga kahora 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 njoke njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa wa maingĩ harĩ mbara yũkaga nĩgetha ĩkũrute na ĩkuonie arata aku nĩ arĩkũ harĩ mbara yũkaga nĩgetha ĩkuonie mũcirika waku nĩ ũrĩkũ na nũũ ũgũtũũra nake harĩ mbara yũkaga nĩgetha nginya kwanyu mũciĩ ũmenye arata aku nĩ arĩkũ tiga gũciaranĩrwo gũciaranĩrwo nĩ wĩra wa bana na njugi ũguo andũ matigage gũtinda makiuga thakame ĩrĩ ritũ kwĩ maĩ rĩu thaa ici ti nditũ ona maĩ thaa ici no makorwo me maritũ tondũ maĩ no mandũrie muoyo no thiĩ njĩkĩre maĩ harĩa gĩkombe na ndĩmanyue na mũndũ witũ ekarauka ena ikuru nyue maĩ na ũhoro wĩkĩ atĩa ũguo thakame yake ndingĩmĩnyua hamwe tondũ harĩa tũkinyĩte nginya andũ aitũ na nĩ ngwenda kuga ũguo nginya andũ arĩa twĩ nao nginya ciana iria iciarĩtwo iria tũciarĩte nĩ ciagire nginya handabu nĩ wanyita ũrakora mwana nĩ aciarwo nĩ okerwo mamaguo nĩ mũũru tataguo nĩ mũũru akaingĩrĩra mbara ĩtarĩ yake he kĩndũ kĩmwe ngwenda kũmera tũ nĩnjui nĩ meroragĩra na ngũcia ndahota gũkorwo ndĩrari ũhoro wa ma kana ũndũ ũgũka kana ũndũ mwĩkĩku magĩe na kĩndũ gĩtagwo discipline na magĩe handabu tondũ mũndũ gũciarwo wakora ma maguo mũgima atemetwo mbere yaku we ũraruirie agĩkuona ona ũru ndũirĩtie na we ona nyondo kairĩtu ũkĩruta nyondo ũrarutire nyondo ma maguo agĩkuonaga no nĩ ũroka ũgakora rĩu sister yakwa agĩkũhe ndeto cia ma maguo kĩu nĩ kĩrumi na nĩkĩo ũrona magĩkua na magĩtũgũga na makĩhana ciana ona marua hana ciana cia ngenge gũtirĩ handũ mangĩthiĩ ona ũngĩthiĩ handũ ndũngĩkũra na kĩhĩ na mũndũ mũru tondũ ũrakora magĩthaka na ihĩ na nĩ andũ kĩ andũ agima nĩkĩ tondũ wakorire kamũciĩ kena mbara ũgĩũka kũingĩrĩra ngũ icio no at long last ũmenye kĩrumi kĩrĩa gĩgũkuma thutha nĩ gũtũra gĩkumĩte thutha nginya njiaro ciaku nĩkĩ nĩ tondũ waingĩrĩire ngũ ĩtarĩ yake wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ andũ aya maratwĩrorera rĩ nĩ wega andũ aya matũcapoti na nĩ wega tũcapoteke wega mũno ngwĩciria ona rũciũ nĩ ngathiĩ kuona kĩwanja kĩu nĩgetha ona
eh ke baje rathi kuona andu ndetirwo ni mundu thie ndikione at least ni getha tuherere riri ungirora haha ino ni bara na ukirora ino ni bara ri he mundu etirwo etirwo te uria waikaria Sodom na Gomora hindi ya rirwa thame Sodom gukininwo roti no akiro ndukarora na thutha kahiria gaka ungikarora wega ri na riu ngukumburira uma ri handu haha na Sodom na Gomora haha akoragwo haha na Sodom utuku na Gomora ona haha wona ndairigire ri ni maundu maria mekagirwo haha utuku ni hari u tatuire tatuire maundu maya mathiana ari hari usangiri muritu muno wikagirwo haha wanyita ona haha hindi ya tuirigaga haha ri twarutire mibira mingi muno yahuthiritwo haha no bati ngai ni athiaga gacenjia itura na ringi agucenjia ugeka atia ukehera ungirora ri ino ni kanitha haha hari na kanitha ungi no ni meheririe niki tondu andu aria maroka haha ri kana andu aria mararuga mahari ndungihota gukorwo ati ni kanitha urarangira kanitha urangagirwo ni ngai so waganu muingi wi haha tondu ino niyo center yao waganu muingi wi haha ona ibanda ini ici ni ugukora kuri ona waganu ona haha ni ugukora hena waganu uguo na ground ino utaruhe mutumio tuiriga kwari nake ni iba haha anjiri guku akoraga irietu makometio guku thi guku guku nja nyekine riu ngwiciria kageni kau ri ngoma iria mari nacio haha ri no ciguaga ruo nikionaga mamumuraga nginya kiorokire makahingura mirango kiorokire na kuria mahuthagire so no ucio ti thina tondu ngai ni atumaga mundu hena gitumi na nikio igwa ndamera ndagikaini na ithaa riri gutiga tutiratiga kuhunjia either kana ni kuri kana ni tukuhurwo kana tutikuhurwo no ni kire ingimera support Bishop Kiama na wina ngoro njega ya support ona akorwa na support ringi ni taite miriu only support woe na ba wikire kirio kwenda only support ni ndienda cia kuria ndienda cia gutungatira ngai ndienda o tungata peke yake peke yake na ti ngari ndirauga munguri ni ndari ngari ngakinya ni ngamwira no ndirenda tu utungata peke yake hote ndi na kanitha ni ndiratungata wina security ndirahota kufidi maundu maria ureka ati tondu ingiona ni ukoragwo ndo mena thino kaligo kumateithia atia so but anyway ni tugucoka ringa ingatho tondu wa haria turi ugo mundu wina support yake tiga gukua ngoro na kuira ngoro na ona maria uraigwa magi comment wa hau ri taru ndu ikuri andu mokaga maga comment ya bio shoke kwa baba wanyu yo kana uri waigwa kiundu ka ngoro uka hau ndu uraigwa gikurenga ri ni ngwenda guka hau ndeto ya support ri ni tuguthina mbere mwiroreri dinarega Bishop Kiama short no ni tukuheana namba tuguthi kuri interview Bishop Kiama hedwe tweka uhoro wa kanithari nie ni ndoraga comment ndire marori no interview cia kunenya ndakorora nigetha ngona ciuririe maroria nigetha ndacoka tugathi na mbere kumathathaurira hera ndimugire atiriri ati ngemiciumaga na mucii ati Bishop Kiama mathi na mamothe maragufuata ri ni wagirirwo coke kihumo umenyaga mugadi kana ni aciaria ku whatever andu tacio tondu mari gukura no mekwirorera ri ndikana hena kaundu gira kuma ni ngienda kwira mundu before tanaria kana utano ya kara kauga ku comment abe unire kanwa ithige kana wabe wiciirie wega nie wabere nie muthe tutire ngui mukuru tutire ngui no anyita na ndakura atiriri guciaranirwo ri uguo andu mugaga guciaranirwo ri yesi no ko ndina ngui na sister ciakwa tondu wabere no waciarirwo no giciaranirwo na ri waciaranirwo ndai umaga muci kamwe muragani guciiria gwitu kwina wothe acio nde ni yumite murugi kamwe muici nie ndihithaga tondu ona ungikaumbi kangani no gekaga atia nie wabere gutiri bara tukona na muthe na hindi yo kwario ri he muthuri umwanjiria atiriri ndirenda tuthie tugacere oro uguo ona twathie kwi muthe muthe agiriria akimwina atiriri muthe aririria akiuga atiriri ni gutiri undu ukoragwo na thina na mutuga na Kiama ni athie na mbere no tugata okena ni ndi thina na ki uguo muciari uri angikondari na thina ri o acio uraigwo magi comment hau ri angi ni a family ona angi ni sisters icio ni cio ngoma acio ni anyariri acio ni matendaga kuona mundu agitherema ndukamakire ndukanainuke na ngari nene gukireria mainukaga naki acio ni anyariri anyita no muthe gutiri handu akona thina kana mukuru acio the communicator nao othe na riria ndina kindu ni maikagiria na he kindu eki kindu buke mwa ngoda gukwira uenda kumenya uma na homework ya mbere nguri undu umwe mundu uri okuaga mwana mieri kenda ni mutumia ungienda kumenya the story yako no horo ri anjaragia na wama no ngutware kwi mukuru no mwike interview no mwikire hu muria kana ni uri thina na mwana uyu akwire mwana uyu ndamunengeriria tungatire ki ngai uyu aya ngimoka gwika atiri ni ndimeraga ati na tikumaruma mundu eheria nginya maini tondu hindi roka kwaria mieri ona nduri na uma naguo ri ngemi ni njakite ngaka kanitha nginya muci no njake kanitha kwina bara kiu ngaka kanitha kwina bara muthe ni yo I gutire mundu toyo na bisi cio the ngikona cia kuna mutu ajio na sister cia kwa cia kiri kuhindi ya kiamuro ona ngituika apostle na ngiamuro gutuika pastor tamari yoku uguo ndeto iria ciaragio ni anduri kiri ndigitiekaga wakuga tondu ti andu othe makwendete niguo ngukwira ndeto iria ciaragio ni anduri kwi mundu aitura rianyu ungiona ndeto
thini wa nenda ine ici kana YouTube mekuona ni meroragira tondu thaici ru thaici ni marathi YouTube ugakora mundu araria ndeto cia kwanyu cia maundu maria mekikire tende ariganeiru atiriri ona kwa ri ni kuri past tense cia miturira ki kurerwo kuria twarerirwo ri nie ndarerirwo kwa bari agacanja na ndarerwo maundu maria mari ku kana kwari jurugano kana kwari maundu matari mega ri ngicoka ngiuma hau ngigima uyu mundu athia stage cigana utuikaga kahio gatuika kihio gatuika kihikehu mutwe ugatuika kirui ugatuika kamumo maundu macio mothe na ngituika mundu mugima na ngihikania ngithondeka family yako itako family ya bari ya family yake ya kiama ugo macio mangimekikire gwagacanja ri moragia muthuri uriku ucio ucio muthe kana moragia mukuru tu itako Miriam mathi makamwira ri we no aciarie mwana fulani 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 wanyita tu ni ukoraga andu mararia maundu thini mangenda ini ogethe eiguithani mundu ucio ni ndimui na kuna mutu ona ni jua mimi aingiona mati njui ona ingi mati kuri wathire no kanua papa papa tu ni bishop kiama kigwetwo iyo no aguko karau handu kenera itunda ria kwanyu ri we ni kuri thuro reka ta ndacoka ndakwira atiriri ngenda ini ici ri kuri ona ukoraga ingi comment ni ahiki marandika wakora mundu ucio handu mwakuruhanie nake kana he handu akubatarite ukirega kuhingia mabataro maria abataraga na tondu ni warugire na ukiruga mukira uri ongiri bado uri ona machungu mariko ari ona machungu macio icio tuciitaga past tense na ndirendi ungihota kunjokia thutha ya maundu maria nie ndekite kana ndari muici ni ndahonokire kana ndari githaria ni ndahonokire basi na macio ngai akindekera to focus na maria maroka to focus na the present rä haurä maå ma present rä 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 twaria cia kanitha twaria ma tene rä u tuä kahindaga ndagä muthenya wa må thä rä gå kå nä gå tå rä gå kå nä kauntä rä kå ä nä kauntä ya må rangå kå nä gwa kangatua gå kå nä gwa kangata nä ndona harä a nenda-inä nä guo atuä ka atä atungatä ri amwe kuma gå kå kauntä-inä ya må ranga marauga atä biacara ya wendia wa mathandå kå ä korwo ä kä ninwo nä å ndå wa gä tå mi kä a mbere nä ratheetha ni ratheetha andu gitumi yake ni makauga atiriri nu ukiraga rucini agathondeka ithandu kuri ya mwana ate kumenya muriguri makauga ati andu acio ni makinyete handu ati nginya marikara gogo mathimira me farari makonaga customer makahoya ngi ati makahoyera andu meke ati makako makiendekithia ati mundu ithandu ku kana riagirirwo guthondekwo mundu akua tirigathondekagwo rietereirio mundu riu ndehurukira ri ngathimwo rigathondekwo maoni maku ni mariku bishop kiamu riu ri therekenyambe nguria kiuria kimwe o tå gä thia na mbere nä wega nä tondå wa macio nä maoni no tå metire maoni mahunji acio na ti å ru nä ega tondå nä marona maoni maoni macio monete rä atä makaiga mathandå kå mathondekagwo må ndå akua nä guo wa mbere he kiugo kä mwe ingä enda kuga nä wega nä tondå o nä monete å guo no maundu maria makoretwo ku kana maundu maria mekikite kana ihinda riria riothe mundu ucio angekahingura workshop na njego thondeka mathanduku ri ni hindi ngai amariria kai ngai arathie ti ogeni no kiuria ni megucokia ngai ndarathie ti ogeni hari kindu kimuingi enda gukwira mundu gwitwo muhe wa maingi na kururia he kindu kimuingi enda kumwira wa mbere kiria tungiamba gwika hari ni matiangeru ni kwamba kuga mathanduku matigathondekwo tondå reke ngå ndå å mwe gå tirä hä ndä o må thenya o må thenya nä kå raciarwo nä kå rä må ndå taru ona thaici tå raria nokorwo kwä må ndå å raigwo friji nanyita nä kå rä må ndå reka atä a wa mbere ndwagä rä irwo nä kwamba kå hå rana na mathandå kå twä hamwe wagä rä irwo nä kwamba kå hå rana na kä na kä ndå gä tagwo mocarä twä hamwe å må thä å mocarä ciakä two mocarä ä gakwo ndä rä na thibitarä na wä må iro ndå å cio mocarä ndä rä na thibitarä mocarä yakä two ta nyå mba ä rä a ona mocarä ä yo nä yakä two gå kä ra nyå mba twä hamwe no mocarä ä no yakä two gå kä ra nyå mba rä gå tirä må ndå ona å må rä warå ga makauga mocarä ä no ndä gaikare haha na mocarä nyingä ci hakuhä na barabara å guo thä na ti mathandå kå thä na mambe mariä cia mocarä niä no njugire mambe mariä cia mocarä mocarä ciambe imomorwo na mocarä ciambe cieherio tondå å ndå wa mbere må ndå å cio å rä a må ndå aigä te kä banda kä a waru harä a kana må ndå aigä te kä banda kä a nyeni harä a må ndå å cio oä no wä ra aigä te na etereire kastoma twä hamwe na kastoma ciaga nä å kåigwo makä nugunä ka na kaä andå matarahurå hamwe tondå kiugo kä a ngai kiuga atä thä inä buku rä a koherethu nä kå rä hä ndä ya gå ciarwo nä kå rä hä ndä ya kå rerwo nä kå rä hä ndä ya gå kua twä hamwe na nä kå rä hä ndä ya kå handa nä kå rä hä ndä ya kå getha twä hamwe å guo å ndå å rä a wä ho nä atä rä rä kä rä a magirwo nä mambe marue na kä o rä må tanamba kå rå a na mathandå kå rä ambei må rå e na mocarä
na no wega to ni atungati maria ni ndi bishop kiema woni wakwa ri ndwagiriirwo ni gukora mundu uri urathondeka mathanduku kumwira ndugathondekage mathanduku one mosari oiwe ikuo ri mukoraga mathanduku ri ndi magirigana magiri magana meri magiri magana matatu ku kwina mathanduku maiyetwo kundu kuriku uguo na mani na maya maibanda ini tondu ita ibanda irenda kuninwo ri tondu ri ru mathanduku maya marathondeku maya marari uhoro wamo ni maria mathondekagirwo kuria huruma maya meguko ibanda-ini mathanduku macio ona meherio ri marenda kunina mathanduku mariku no mocari matinanina mocari matinanina mathanduku wa mbere mundu ucio ahingurite biacara yake for one twambe tu respect biacara ya mundu ucio wa guthondeka mathanduku to hamwe twambe tu respect biacara riku tutige kumihura na mundu ucio nari oguo ri one thing abi respect kindu gitagwo ati we mwenyewe andu ucio mathondekaga mathanduku ni mathiaga kanitha na ni marutaga icunjĩ cia ikũmi nĩgetha wĩra wake wĩke atĩa uthereme na muhunjio ucio no woyaga moko kaiga mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ ũtũraga muoyo rathima wĩra ũyũ mũndũ ũyũ athereme gũkĩ agũkuo nĩkĩ tondũ we pastor no ahe mũndũ ũyũ tamwe mũndũ ũyũ rĩ ũrathondeka ithandũkũ rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo tondũ ũndũ wa mbere mocarĩ no kũraingĩra andũ ona thaa ici no kũraingĩra andũ mũndũ ũrĩa ũraganaga na ũrĩa ũtũmaga andũ matũre muoyo nĩ Jesu Kristo wa Nazarethi niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ ũmũthĩ ũyũ mũhĩa wa maingĩ no ũrũgame ho ũgĩthondeka mathandũkũ uge bishop kĩamakue na nĩ ũmũthimĩte ithandũkũ nĩ rĩa 6x3 mũndũ ũyũ nĩ akaingĩra ithandũkũ rĩu ũcio nĩ wĩtĩkio mũhĩtũke nĩ mahinda acio nĩ andũ matoĩ ngai niĩ no njugire andũ acio matiramenya ngai wega tondũ ũndũ wa mbere ngai mwenyewe nĩ ũmenyaga mũthenya ũrĩa ũkahurũka gũtirĩ mũndũ wĩna muoyo wa mũndũ ũguo nĩ ingĩmera atĩrĩrĩ tondũ ndagĩka-inĩ ĩno he mũndũ ũigĩte ndukarĩ kana tũhananie ũndũ ũyũ kwĩna mũndũ mũrwaru mũrimũ wa cukari nĩguo na ũmũthĩ ũyũ he nduka tha icio na supermarket ona quick mart ona kũrĩa kũngĩ nĩ kũraitwo cukari cukari nĩ warehwo na makũnia rĩu no tuge ndagĩka-inĩ ĩno twanjie kuga tondũ kwĩna mũrimũ wa cukari twanjie kuga cukari ndũkendio macoke maririkane o wega mwendi ũyũ wa mathandũkũ ena benefit thirikari-inĩ ũmenye no araturia thirikari tondũ nĩ araruta igoti na rĩu nĩ rĩo thirikari ĩno ĩrenda mũno tũhamwe ũguo mũndũ ũrĩa ũrendia mathandũkũ mwendia wa mbaũ akĩendia mbaũ nĩ aramenya ciathiĩ gũthondeka ithandũkũ na kabati na mũndũ ũgwĩtwo mwendia wa mĩcumarĩ nĩ arabatara kwendia mĩcumarĩ nĩ arabatara kwendia nyamũ rĩu kwanja thikũ ici marathondekwo na nyamũ ingĩ cihana cardboard na nyamũ ciĩtagwo itambaya itambaya iria cikĩgemagia kũrĩa thĩiniĩ niĩ he kiugo kĩmwe ingĩenda kuga mbara ya kĩndũ gĩtagwo mathandũkũ ndĩhana ya njohi hamwe nĩ mambe marũe na njo na njohi macoke mambe marũe na wĩ na wĩici macoke mahoe ngai morie ngai atĩrĩrĩ tondũ mathandũkũ nĩ maturwo ma ciana cia tũkenge na andũ agimarĩ maraturwo nĩkĩ andũ marakua nĩkĩ mambe marũgamie ikuo tondũ korwo ikuo no cirũgame neno ne opinion njega kũrĩo ndĩmahe advice nĩ mambe mahoe ngai arũgamie ikuo nĩgetha mwendi ũrĩa wa mathandũkũ rĩ age gwakwenderia mathandũkũ nĩgetha aige biacara ĩngĩ no angĩkorwo matikũhoya na tũtigũcokerera ngai mathandũkũ no megũthiĩ na mbere na gũturwo ndwanyita ũguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma twambe tũcoke kanitha-inĩ tũrie ngai mbara ĩno tũrarua nayo ya mathandũkũ rĩ we ngai nĩ ũrauga ĩrwo nayo tondũ reke ngwĩre ithandũkũ rĩthikaga mũndũ na ithandũkũ rĩthikaga mũndũ ĩkĩte atĩa ũguo rĩ tiga gũthiĩ gũthũkĩria mũndũ biacara yake tondũ ĩyo nĩ yonire nĩ kwagĩrĩire na ũndũ ũngĩ ndakwĩra na handũ kariganĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki ithatũ mũhari wa ikũmi ngariai na mĩhothi yanyu na icunjĩ cia ikũmi ndĩmwehererie ciana nginya meme ũririkane mũndũ wa mocarĩ mũndũ wa moca nĩ athiaga kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi kanitha-inĩ tondũ nĩ mũhonoku no ĩyo nĩ biacara wa kerĩ mwendia wa mathandũkũ nĩ arutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kanitha-inĩ matikiuga matirenda gĩcunjĩ matingiuga ũguo rĩ nĩ matige gũtũhinga maitho acio marauga mathandũkũ matige kwendio nĩ ingiuga mũndũ areko athiĩ na mbere na biacara ya na biacara ĩno ti biacara atĩ ĩrahũrwo nĩ thirikari thirikari nĩ ĩrahũra biacara ya kwendia mathandũ thirikari ĩroga na njohi ndawa cia kũrebia na bangi angĩkorwo icio andũ nĩ maremetwo nĩ kũrũa nacio rĩ na ithuĩ nyowe nĩ twarũgama niĩ ndĩ bishop ndũgame njuge harĩa tigacoke gũthondekwo mathandũkũ rĩ wathũkĩria mũndũ ũcio ũngĩ biacara nĩkĩ ndũreke biacara yake ĩthiĩ na mbere niĩ ndingiuga mũndũ ũcio ahinge kĩbanda gĩake tondũ ũcio nĩguo mwĩtwo wake na hau nĩ honagĩra mwana gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na hau nĩ honagĩra mwana mũtu ũguo angĩkorwo nĩ ara benefit na biacara yake rĩ continue we ũrona nĩ ũru rĩ hoya ngai ndũkanakue nĩgetha ndũkanagũrio ithandũ nĩguo ndio ũcio nĩguo woni wakwa na tũrĩ hau rĩ hena
hada hado agweta ati mabe madiri na mocari eh mocari ciro gacia kitu itari na thicari mafara ini ci kuo na ni jo ci ganona no tutigigweta ato tigigweta to tigigweta ka guthukiria biashara na ni mekugite hado ni diro ati ado ci mena duka ci ciama thandukuri ni marare he diro andu magakuo mocari ci ni kuata ciracangira atiriri mundu wa ngai na ni ngoda gukwira na tigucangira ndiracangira gikutoni ni njiraga ngai ta kana reke guci na ciako itari ne na ite yuwe hari kindu kimwe ngoda gukwira diro direhagwo ni mathanduku ithanduku rituikaga ithanduku niki hindi ari akiru mundu muku wanyita hindi no ri ha rirenderio ri ni furniture ni tagiti uri uthia kugura giti ngwiri atiriri gutiri diru rirehaga gutiri gutheza rithethaga tondu ni toria wokira wahingura wahingura nduka yaku waiga nyanya waiga mucere ti hamwe waiga nginya muce waiga mucere waiga itunguru tondu he muguri uri ukagwika atia kugura utuku na muthenya ri utuku na muthe muthenya gutiri hindi gutakuwago na gutiri hindi gutacia gutaciara naguo ugu angikoro ngai ni ugwite andu ni megukua ri we ndu ngihota kugiriria angikoro ni iku cia ngoma irakuo ri mundu ni erigiciri na thakame ya ngai ni ngiuga atiriri hatiri handu ha githa andu ku ringire he ndiru ndiru ni ithu turare he ithu enyo ni ithu turereherera ni mawaga nu maria twinamo ciko iria tureka tondu ndu wa mbere mundu wa ngai for example raisi kwina mundu wikoinage neguo na he andu athiaga kuhoerwo ona he mundu ndagikaini no ahura thimu handu he munavi hoera ni ndironire muthuri wene haria muthuri ucio ndirenda angurire kia na nguri na njakire na wewe muhunjo kaiga bona muririkane no murathime ugacoka we mwenyewe ugoka ukahoera gicunje kiu waiga atia wira ucio thie na mbere so undu wa mbere ngwiri undu umwe challenge nene tutanaingira nginya thini wa mocarayo challenge nene thini wa kanitha wio kihoera gicunje gia ikumi ri ni uragia mundu ni wira uriku urarutite ndu muragia na muici ni akure uguo na muici ni akwika atia uguo ni wega riri twambe tucoke kanitha ndiro ici turareherwo ri we have authority and power na uria tukoria ngai niguo ageka uguo tutiagirirwo ni kwaria twagirirwo ni guthie hitho-ini ihoya tuhoe biacara icio ciike atia cihingwo ni ngai no tutigathiä na mwiri riu twahana garatia aria akigu twambiriria na roho twarigiriria na mwiri angikorwo mundu ni aretigira gukua ri na we muhunjia ri we aria haku ndiä njitigirite gu na ithandukå räa kana gå thiä kå gå rwo rä tiarä no anyita tarä u ona ndagäkainä ä no rä ona ndiå ä nä ha ona nganä hakä anda hakä anda hena nduka ng'ima ya mathandukå na tiä mwe kana igä rä no anyita cia mathandå å hä ndä no å rathondeka maå ndå marä kå kambuni no irathondeka maå ndå marä kå nä tiarä tondå gä kuo hä ndä ciothe wä ragwo å twaranaga na kä å guo twä hamwe å guo kä rä a må ndå agirwo nä kwä rira wä therie na ngai wä iguithanie na ngai wa kerä mocarä å guo iga kana nä iracangä ra må ndå wa ngai haha hangä gakorwo hagä thä njwo ng'ombe rä nä wonaga nderi cirä era inä nderi ciä kä cirä era inä tå nä hathä nä hathä njwo ingä aka nyå mba ä no ä mocarä rä na ndä mä andä ke mocarä rä na ndä rä na customer rä roho wa nyå mba ä rä a tondå nä å ragucia kä rä ndå gä tagwo maiti rä na nä å renda kå igua andå akuo rä gå kå wa kå igwo nä kä gå kå wa kå gä a mä tino nä kä barabara-inä kwanakwo mocarä barabara-inä gå kagä a mä tino mä ingä må no kaigua nä kwagä a mä tino andå nä marå rå ngana mocarä wethario nä kä tondå mä tino ä yo ĩroka nä tondå harä a haigwo mocarä na mocarä ä no ndä rä na andå na mocarä ä no nä rataica å guo yakagwo gå tirä må ndå wa ngai gå tirä kä ndå gä thä no gä tarä kä gongona gä akä o mocarä gä akwo yakagwo ä na kä gongona gä a kå iga maiti na gå tirä maiti ä cangå raga kana nä ya mwana kana nä ya må thuri kana nä ya må tumia å guo å cio nä guo roho å rä a wagä rä irwo nä kå rumwo hamwe roho å cio nä guo wagä rä irwo nä gwä ka atä a mocarä cithi cigakwa thibita no må thä å yå rä må ndå å yå å raka mocarä ena marua ma mocarä ena raiti yake yakuo ndarakire mocarä na mocarä ä rä a rä ndinaka ä igagwo ngå kå ndinaka ä igagwo mbå ri ndinaka ä igagwo thara ndinaka ä igagwo ng'ombe cia gå kama ndaka ä igagwo andå andå megå kä a gå kua nä kä akä rä o nginya andå makue twä hamwe andå no nginya meke atä a no nginya makue å guo hä ndä ä rä a andå magoka kå notice nä hä ndä rä u mararia raici no moka na mwä rä matinoka na roho hä ndä ä rä a andå magoka kå notice kira kä ndå gä othe gä kä igwo handå gä koragwo na kä gongona gä akä o hamwe gä koragwo na kä gongona gä akä å guo mocarä gä akwo rä yakagwo ä na kä gongona kä andå makue nä getha maikio kå ndå kå rä kå na wakia mathandå kå rä makaga mathandå kå mena matanya andå makue mendie mathandå kå å guo må hingå ri wa mocarä na mwendia wa mathandå kå nä andå aya
ni andu amwa tondu ndu tingitwarana hatari ki ndu onaga nginya ribon icio ndagio nginya hindi ya mathiko na ni ronia nginya reke ngwire mundu wa ngai twarie ma ni ronia nginya hindi ya mathiko ini hindi ya kuna mathiko kuna andu mayarite ndu maharia andu mathiko na matigire gwitigirwo kuna andu mena ngwasi kuna andu mena thwiti kuna andu mena masani kuna andu mena mai na no rona andu makiria na mokire mathiko twi hamwe kuna andu mena riboni haria kuna andu mena ki tondu hindi ciothe iyo itagwo biashara ugo biashara yothe ri twambe tuge ya beheyo gitiyo no ni kuri biashara cia ngoma na ni kuri biashara cia magongona mango magoma tondu mocari ingihingwo wanyita mocari ici tani athivitari cingihingwo tondu riu mundu nui ni arakwira na kuga toro mocari private so thina munene witu ni kwaga gukurana kiria kiratuma andu makue thina munene witu ni ithwi twatumire biashara ici cithereme niki ni tondu witu ni ndirenda iguo mwashari high class deko igwo kuria ni kuranu so tugukia gukwa niki oguo ahujia yari matire na uru ngoroine ciao no kiria magirio ni gwika matigathi na mwiri ni mahoye ngai ni meta ne mucemanio ni meta ne ihoya tuge ni twarega ikuo ni twarega mitino ya barabara ni twarega atire na maruta igongona tariria rirutagwo ni athuriria kuraga inya makugwa ni twarega umeta ne mahoye magire ni twarega na turuta igongona na nokonithia maguta tuge ni twarega na ni twahika biashara ireku no manirira ni hindi cigukoro ci nyinge ni hindi iko cigukoro ci nyinge tondu kigongona kire ni kiamonia tume wa cida tuhamwe na nikio ndakwira andu acio memocari acio mathanduku mario ki ni turega kuona ngande ngi oguko igite ithanduku nyu nyumba ikiraga nguo tuhamwe na kamutuka ngimeuga hau ni ho kaigaga ona he andu gwetire atiriri atiriri kuri hau ri ni furniture ni furniture he kamona kiendagia na hakiri kamurataga itu kawona kariyagira hau theini kahuruka hau theini tondu oye ni biasa o toria mundu okaga na matatu tareke ngutaithie na ni kwenda gukwira undu umwe na ngwiciria undu uyu we ni ugwitikani na ni kana urege ona ucio urathikiriria urathikiriria nona ngari ici rona matatu ici ona ngari ici murathie nacio hindi ria waingira ngari yo keraga ngai mwathani ndirikana tondu ndaingira ithando no ukinye kana wage gukinya riu iyo ni agugutwara ki no ona e barabara ini no igutwara matui uguo haria hothe waingira haria hothe nginya urutagira wira ri menya waingira kiugo kia ngai kiugaga tuingiragia mioyo itu gwatini thiini wa ibuku ria macakaya tugiethagia kuria na gia kunyua uguo mundu uria ri ndari na uru wa ngoro na no korwo ndareta uka hindi ria redia mathanduku mariku tondu ona hindi ria ngari ici redio na hindi ria turaingira nisani tukahuriririrwo ri nisani ikagaragara ri tugakua andu magakua ri na andu aria makuagira mitiro-ini ri ta riu nisani ni ciokire ingi ciitagwo box ungiingira nisani iyo menya ndaingira ithanduku ngai nginyia ndanginya ni ngugucokeria ngatho ki twiraga ngai uguo twakinya tugucokeria nga ona ndege ona meri gutiri handu tangikue uguo ri tutige kwihocia endia a mathanduku hindi ria ithanduku riria riagurwo riathie riekirwo mwiri riu ni wastage tunuria katia ni riendio na ni riekeota no riria ri haria nduka-ini ri hana giti ri hana metha o ta ngande yo ikarega hau kwaura kana kwagia heo kiaiki hau ikeyumbika tondu gutiri mundu utagakua kiria tugucenjia na ni ngoda gukwira undu umwe either we bishop kana we archbishop kana u cenjia mithiire yaku tondu gukwona nginya ugeka atia no tiga gwitigira gikuo ona wina authority ya gukora ithanduku riu riri ati ndikaingira ithanduku riri itonete ciana njiaro na njiaro ciake u professor e no ajia kuritigira ri kigongona kiu gikwarahuka na andu ni megukua uguo iyo ni biashara ta iria ingi temwe ni biashara ta iria na ni nyonaga nginya no hale matagathagiririo tv ni no ni ugukora nginya mocari kigathiririo thibitari kigathiririo o ta uria bonaga gathiriria kuria gathiriria mokaga ta riu ri waga ni uria ukoragwo kuna nyamu icio ndiriga kuna kigathiririo ri kwi hindi kondo mwira gathagiririo muno radio ini umuthi itigathagiririo kwi hindi njohi gathagiririo muno tv ni kiroce ingieta gwanga konyagi cio the ni ciekaga atia the same biashara yo no the same na ta biashara riko o ta ria uhingurite utiganu ni kiria we urathonde ka hemwe tondu kwi mwendia wa spray icio cia andu acio kwi mwendia wa riboni icio cia redi kwi mwendia wa mahua umuthi uyu ungithie Nairobi ri ona umuthi ungiumira haha ri mahua maria ma mutharaba maria ma ngoro maria ma raundi muthe makirikuo so iyo ni biashara inaendere riu ni ingikwira atiriri tutiagirwo ni kuhura biashara iria mundu ni aiguithania na ngai wona wahuruka ri riaku ri ngitithime na ona mwana ucio urakirwo ithanduku ri reke ngwire tene gutirari maundu maya nu ni tondu wa waganu uria wikuo mitugo iria twinayo maundu maria mekuo na entertainment iria ikuo nginya thiini wa kigongona ona icunji iria ci ikumi turoya na iria turahoera tutirenda kumenya kuria ciumite
Nwanyita? Una magogona maria tora utu tutirenda kumenya mundu ucio rutana mbeca iriku. So no nginya biashara ici ciothe ciekuo. Cirutuo kuringana na wendu wa mundu no ona omarega bado no igothina mbere tumena kihoto giake. Ona irabu cia hingo ri andu ni mokagira makaiga wakiri witu tutetere. Andu ucio ndugathoreke mathirira wakiri. Na mocha ri ndugathoreke uthirira mbia. Taru turaragia na mundu ngiira. Aranjeria nginya ru kuiga mwiri. Witikia bottom up ni tutindikite. Nginya mocha ri kuiga mwiri wa miongeza. Yeah. Uguna mathandu kumacio ro mekuongere. No mekuongero so adoni mareko marute biashara ciao ahujana nyumu hoe ngombe mweherie waganu muona kwina bara munabatara kurwa itanai mucemanio muhoe ngai mukumithie unduriku na mwambe mukumithie nginya mocari cirako ci private. Yep. Wow. Yes, Bishop Kiama ri tuthiete kurikia ndie kana no igwe tahe na kauru kangitungiariria no turi o hau ri TikTok ni nyonete ni uthiete ru athi ugatwihitha ugacoka ugatwihitha na ni kurathi gukanyitana ndi kana nironi video rathi rukaga riu ni TikTok ri ari kindu kimwigenda gukwira mundu ni amenyagirira uthingu wake na ukamenyerera kindu gitago ona ngikoro nduri taru ni ndiri kindu gitago njigu andu makiganga na watwikire ni ndu ni famous kana na watwikire I film ino agire ngumo kana wagitwikire mare twa ndu mundu celebu ni ndiri celebu urwabere kiringienda kuga ni atiriri kire gitumaga ni ne moni kuingira TikTok Ndirari muigiri TikTok muno. Ugithie TikTok yako ya Bishop Kiama official. Gacha Bishop Kiama official. Nyamuyo ungirora andu aria blokete. Mundu wa ngai. Ndirabrokire andu 10,000 na ndabrokete andu ngigiri 15. Gitumine giki kimwe mundu wa ngai. TikTok kwina hujia. Na ngimara hujia mere yao na kwenda kwao. Nie kunje hegindu kimwe ndiroigire na tukurumana na mundu athikiririe. Na ndiramerire ira heka nyamu ndira recordire. Ndireugire guka TikTok ati wetagire muhunjia guthiomere. Angurage muthuri ucio wina keti waku. Boyfriend iyo wina niyo yaku. Ngai arauga wikiona nona na guthiomagire uthikagiririe thiomi. Urite rucini tene we ni urite. Secondly, kire gitumite ni ngoro chirite TikTok. Iraingirwo nginya ni ihi. Tereigirwo nginya ni ki? Na ndigoconoka kuga uguo ihi. Ndirakora iraingirwo nginya ni ihi. Ugakora kihi kiranjita mama giku. Na ugakora mitugo iria kireka. Ni uraigwa mitugo ndiagireire ugakora mieriyo ria kiraria ndiagireire we angigukora kuu ri na aragukora kuu we mwenyewe kana ukona mitugo yo ri ni ni ndarakagwo ngoro to ni ndiarerirwo guo ngirero ndiakorie TikTok ndiakorie Facebook uguo ni ndirafatara kuimenyere kuimenyerera na kumenyerera ngoro yakwa na kumenyerera muturire wakwa wakeri TikTok ru ni we twikite nyamwiria twitaga uparamini aria mana igwo uparamini ri ya na korokuo ya pornography na ki ruku ni kuo pornography irakane irekerwo to hamwe ni urakora arume marutite kiria marutite ciega ciao no uge ni minyugo ya forithi kana radio koro cia forithi ni kugeire emergency handu ni urakora airitu mundu wa ngai mundu wa minyugo irugamite ugo no uge ni radio koro no uge kwina handu hena emergency ni afadi urero location pin the location confirm afadi ni getha tuge atia tuthito kanyita mucio ucio ni tondu mitugo cokete kundu kuriko TikTok Tuhamwe, TikTok ina siana, TikTok ina tumia koro, TikTok ndroni nginya ina hujia, badire kiagure ni ukonoga na ni ugukua ngoro, ni mitugure ire kuku. Na mundu ndakaugia atiriri, to nie ndari ti horo wa TikTok bere na ndara thiti horo wa TikTok na tana ukagwika. Etana ukagwika mundu mari ire ukagwiko. Ndukanoge ati TikTok we uraingira for your permission. Umuthi uni nguo ya thimu ino yakwa, thie hingure TikTok na ndina mwana hau. Ndagikire ndina mwana hau ri. Dahi gore ya TikTok uguo ri gore muhikie noi mwana ndamuona wonia mwana ucio ki eguthie kuga niliona babari funguria simu na niaguthie kuona mwao kuna watu wako uchi umuthi yo TikTok ni ratigithukania mici tondu arumia ingi maraikara mararara sitrumu ikarete haria ndarathie nginya toro tondu nionire ndugu nionire hiju nionire noru nionire ki nionire kindu atonaga nyumba gwake ni tondu hakiri cia mundu rume ciothe ciendaga kuona riu ungitaho ni maundu maya angikorwo gwi kindu gitago Freemason Fogoshipa, Illuminati, Sodom na Gomora, ni TikTok. Na ithuĩ tũkĩingĩra TikTok ria mbere, ngĩingĩra niĩ ria mbere, TikTok irarĩ na maũndũ mega. Na ndinauga nĩ andũ othe ũru. Tũĩ hamwe, no nĩ kũrĩ na andũ mekuo, no ngĩgathikĩrĩria nginya TikTok andũ maingĩra ngurubu-inĩ, maũndũ marĩa mararia, ti maũndũ mena hakiri. Nĩ maũndũ ma kũmbana, maũndũ anga ma kĩrĩa, maũndũ anga ma kũnyonga, ndiũĩ nĩ ũndũ cinyongagwo niĩ ona ndiĩ ndamenya. So, ũgakora maũndũ marĩa marekĩrwo TikTok nĩ maũndũ maritũ mũno. Na nĩ ũrakora nginya maũndũ mangĩ ta mangĩndĩrwo na social media ona thaa ici, maũndũ mangĩrwo na social media, ya ngangania nĩ ararutire nguo, ngangania ngani aranyongaga ngandararĩ nguo, nĩ mũndũ rũmia ngatia. Yani, ũkaigua maũndũ macio na ũkona video icio rĩ, nĩ kĩndũ kĩmagigi. Tũhamwe.
ukona video icio na nikio ndukimagi kimagigi no kona atiriri thi nyamwe no ri ndungihota guikara kuo we mwenyewe muhujia na ni uremenya na ni uramenya kuri ororete uroko gatigaga video geka atia ona nginyoka higa comment tu ndurenda comment yo comment ro ni mudu nimitigwere kundu kuriku so TikTok riu na ni yo juru gukira Facebook niguo wanyita na guri ndumwe na ndu juge tuna dikwa kuga andu matietiga guthondekerwo mathanduku mundu wa ngai nimitigwere amena ki matietiga na mathanduku matietiga guthondekwo na mocari tiri hingwo nimitigwere andu menayo tondu ino ndiri na rika tehamwe na TikTok ni njega muno tondu ni nyitithanitie andu ingi muno taru ni ndirari mathiko ma mutungati fulani wirega kuhuruka na tumenyanirie TikTok na ari wa Mombasa aturathi turamuthika na andu ingi ona twari nao twamenyanirie ki ina benefit no ru benefit iyo ri ni urona ni nyihite ukona waganu ni gwikite atia ni ukumieherera kiu nikio giatumire nyambe njehere TikTok nigo nigo tugithikurikiria Bishop Kiamari no tuhe cia kanitha uture hari mifango ikinyite no ngotera wina kiwanja kingi riu no nyende utuhuterie okay ni mifango ri ndina ya kanitha ri ni ndietiga kuheana uhoro wa mufango wa kanitha na ndietiga kwari uhoro wa kanitha na ndietiga kuwenderenda gutungata ngai tondu ndu wa mbere muici ndaiyaga ni kindu kingi aiyaga nigetha onuhe athinje no onuhe ni nyunuhitwo muno ni andu aya na ndikwa kuwo gu ndimete meici ni manyunuhite muno na rititu na njirane ne muno ni tondu mundu kuiya na hindire mundu urona araingira kuiya araiya nyumba ine ya ngai atumitwo ithe ni bishofu ka ni muhunjia tondu ni meyu andu aria mekaga atia mekaga uguo ubu ni Yesu kiria nyihaga ni njiraga andu aya kuheana ni kwenda gwaku kuruta ni kwenda gwaku na gutugana ni kwenda gwaku so ni ndoiga he kiwanja ndirathi kuona rucio na kiwanja already reke tuge ni kioneku ni no guthi guthi kuona ni gya kugura ni gya gukombora tondu riu ri tungimera matunengere gya kugura ri gya kugura thaici ni ukuigwa andu makiuga ii andu marari uhoro wa ki wa kanitha njugi atiriri guthiri undu ure wothe ndu no uthie wanjiririe na lisi na ukenderio kiwanja kiu so nie he kiugo kimwe ingienda kumera mundu ungienda kuni support mundu ungikorwo na ngoro ya ngai thiini wa muturire wake kiwanja nderwo gukomborithio ciringi ngiri ithano per month per month ngiri ithano per month uguo per month ngiri ithano ri kuga ni urihe mwaka umwe ri urerwo urihe mwaka umwe ri ni ugutara wone ni mbeca cigana uguo mundu ungiigua ni ukwenda tu kurugama na wira wa ngai werugama na wira ngai ni uguo ni twakirici after that no na no turikorwo na mujego but ha ndikiri na itingi ni ngwamba njake temporary ukiria ngai angiguteithia nigetha tuhote gutungata ngai na tutigutiga wira wa ngai tondu he kindu kimwe ngoda gukwira muhia kuri andu umuthi umangikenaria mangingora kirabu kuri andu umuthi umangikenaria manginyona na muthogoto wa bangi na tikuga acio manyuaga ni oru ni tondu ni njira matoi tikuga acio manyuaga njohi ni oru ni njira matoi magirwo ni kuonererio ki kuonererio njira uguo nie kira ndi ho ri ndigatiga nie ndigutiga kioneki giakwa na ndigutiga tugata wa ngai na ndigutiga kioneki kiria ndi nakio uguo nie ndamahoya ndi nyihitie ndi marore rorete kamera ici ciari mundu ungiigwa ni akoni support ni njitago Bishop Kiama kuringana ria unjwe ithe ndimwe gaka ndimuru gutiri mundu mwega thi na gutiri mundu perfect tikira kuya kidea wina kio ndumira ona ngikorwa na nyitirira tondu ingi mana nyitirira tweherere thina uyu na tuhote gutungatira ngai na kiregia tumajugi uguo mundu wa ngai nie ni ngoretwo huthikite na njira nene kuri andu ona kuri ahunjio na kuri mabishofu ona ugakora mundu nginya ni agwita togu wa njita media ini ino mundu ucio gakwira ukai twikange maundu maigana ona ai na unjerangire kaingi na twarangie nie ni ngurugama nawe na ni ngugu support ukona mundu ucio riri athia batira ri mundu ucio gagutiganeria mundu ucio hindiri ona tubeca kana ndiro na nyamu yake ni ya piki ri ukona mundu ucio ndai na shuguri nawe na ni agupromisiete ni ngurugama nawe we thii na mbere na tuthii na mbere na ni ngurugama na ki kona mundu ucio ni aguikia nja wa muhurira thimu kaigwa thimu wi mteja kana thimu ni aguikiria kiria blacklist niki tu ndarenda guteithia no ri uri ni ndikwite ngoro ngimera ndimaririe kamera ini ino undu ngiigwa ni wende kundeithia haria hothe ri ona ngiigwa no wende kunyona uka ona ngenda ni kwenda tuikare thi nawe uka tuikare thi tondu ni ndie hithaga na ndirie gitoi na ndirie mwaganu kiria twagirwo ni gwika ni gutungata ngai namba ya thimu no heana namba yako ya thimu iria ungituma gicunji giaku kana support yaku ni 0717561415 0717561415 iyo niyo namba yakwa na wako uguo ngai nia ukurathima na nie ndina kwira ni cia kuria na kuria cia wira wa ngai kiria nie ndirabata tu no gutungata ngai tondu ndekaini no tungiwa ni tugu support na ri ni uku ni support na kiria wina kio tukiwa ni tukinye December kana mweri wa 10 no
tukinye hindi yo ri ndakoro ndina haria ndirenda ri support yaku no ukahe tondu ni ranga itureka atia tondu ni ndina gwitia cia ngari kana cia gwaka nyumba but ndimuri undu umwe kiugo kya ngai kiugaga thini wa thimo 18 verse 16 ngeheo kirio heyanaga nikio ga kunya haria kwagireire uguo ngai agikona ya bangite bishop kiama no kahujia kafati na ni gwaka kanitha we support yaku na yocio ngi na yocio ngi we wihuritwo nitha na ihuritwo nitha tha cia ngai ngai wa mu akorathime na gwike wega we tuma kana uhurire thimu nitukwaraneria na ngai ni agwika wega yes murori tukoranagira na bishop kiama ndirake na bishop kiama niguo na ndu mara komisita muno mara uga tuke uke kaingi ndogiru ni kugia guya uguo ti kugia giaga guya tondu ona koro ni gudi ona de bishop ndungijikiria gudi jage kuikiria bi haha nigukuringana nguringe muno uguo kiria kiho ni ati turute wira wa ngai tondu ni wira ngai turaruta na wando aria ngai ateithia mateithika magacoka na thutha gucokia ngatho matige gutwitiyagira yes tukuri kiria muthenya wa muthi bishop kiama nigucoka ringi tukutukiaraniria na we mwirori uri rewa tafarira ya muthenya wa umuthi either we kwa muhia wa mingi kana gwa kururia tv tutigire kunyitirira bishop kiama no igwa kanitha ni akorirwo igitharikirwo na ni arenda guthama haha kiwanja ni onete na listeners ciringi ngiri ithano uguo ngiri mirongo itandatu ni arisite mwaka mugima korwo icokia kanitha uguo tutigire kumunyitirira namba ya thimu ni yo Ndina tigothira thirite no torana. Tigothira. Kuhera ndirenda kuhera. Nikuhera kuhera. Jeherere giko na jeherere andu ya maranyamaria tondu meho na ni maramenya uri amareka. Nwanyita tondu na mwene akihera haha ri. Na we mwenyewe ni oikiria kiariho no ndangiatikiria kunjira. Nwanyita tondu haha ni ndakinina mwaka na mieri iri. So ingihera haha ri na ini akundeithia. Yes uguo bishop kiama no akiguira kuma kanuini gake namba yake athimu ni yo akorwa gitugwetera na no ndimikirite ha screen ini uguo itikira tu kumunyitira jira kumuhe maingi until the next time bye bye nawapenda sana bishop.